gĩtĩo kĩnene ndĩrenda twambe twĩte mũini wĩtagwo Reachel Njeri nĩgetha tũkĩrĩkie na Reachel tũingĩrie mũgeni witũ wa gĩtĩo mũndũ gwĩtwo Njoroge James na rĩu na gĩtĩo kĩnene nĩngũkũhe baba ngakũhe ndũkanake twende DJ ndakwĩra all the way from UK mekagĩrwo wonderful you look glamorous Allah and twende Mwathani arogocwo abai mũngeithie Bwana asifiwe Ti mũhonoku nĩ nyenda Mwathani njĩtagwo Reachel Njeri gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ĩkĩra rũreru rũrege gũkahana atĩa kana ndũkanjiguĩre ũiru rorera rĩũka mbere nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere Hallelujah.
Wow, but now, now, ni hindi dito ria kwa mukira mugani witu wa gitio. Eta